Karibu sana mwiroreri gatho cia mwanya ni gukorwo ukiona video shitu. Rĩu Wairimu wa Karangû ni arĩkĩtie kũgomerwo ni Ndwari na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũthĩnia kwa ihinda inene. It has a deep history. Ndeto cia kĩeha rĩu ni irĩkĩtie gũkorwo ikĩyumĩria nenda-inĩ ciĩgiĩ kairĩtu kendetwo mũno ni andũ gũkũ mĩtambo-inĩ. Wairimu wa Karangû mũirĩtu wakorirwo akĩhonokio ni Karangû wa Mũraya na mũthaki wĩ gatũ ya Nyamboke na ũrĩa ũkoretwo agĩikara na Wairimu as her guardian and custodian kuma rĩrĩa arutirwo kwao mũciĩ kũrĩa marĩ na thĩna mũingĩ. Lea rĩu nĩahingũkĩte na kuga atĩ nĩ akorirwo agĩtĩkĩrio ni andũ aki na Wairimu kũmuoya na gũtuĩka mũciari wake. Rĩu ndeto itarĩ njega na ciake hanĩrĩkĩtie gũkorwo ikĩrekererio nenda-inĩ ni Lea Nyamboke agĩthaitha andũ manyitanĩre nake kuona Wairimu wa Karangû ndakoretwo hega. Rĩa akiuga atĩ aheanaga update cia Wairimu kuona ndangĩenda andũ makaigua atĩ Wairimu nĩ arĩkĩtie gũkoma thibitarĩ marigwo kaĩ gwathire atĩa. Rĩu Lea Nyamboke agĩtarĩria ndeto ici na kĩhumo kĩa Ndwari ya kairĩtu gaka nĩguo akoretwo akiuga atĩ rĩrĩa ahonokirie mwana ũyũ special kuma kwao akoretwo agĩkoma thĩ rũkũngũ-inĩ na nyũmba yao yarĩ na mĩanya kana marima manene mũno marĩa makoragwo makĩingĩria heho ũtukũ na o hamwe na rũkũngũ. Na rĩu gĩthũri kĩa Wairimu gĩgĩkorwo gĩkĩgĩa na infection but kwao mũciĩ Wairimu ndoĩ thibitarĩ amu athondekagwo tu na kũgũrĩrwo panado na maramoza. Lea agĩtarĩria ndeto ici athiĩte na mbere na kuga atĩ Wairimu rĩrĩa okire gũikara nake mwena wa Nairobi rĩu last year nĩ akorirwo na gĩthũri na athimwo akĩrwo atĩ arĩ na infection kũrĩa athecirwo cindano ithathatũ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ ĩndĩ ndakorirwo agĩcenjia. Rĩu Lea augĩte atĩ Wairimu nĩ arwarĩte mũno kũrĩa arakorora ũndũ neighbors mangĩũka kũhũrahũra mũrango hihi marore nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kaĩ mũrwaru akĩigĩtwo o nyũmba na kũrĩa rĩu atwarĩtwo thibitarĩ ĩmwe na gũthimwo agĩkwo CT scan na MRI. Rĩu Lea akoretwo akĩhoya andũ ũteithio na nĩguo Wairimu wa Karangû amũkĩre ũrigiti mwega kũrĩa ahithũrĩtie atĩ baba wa Wairimu akuire nĩ ũndũ wa mũrimũ wa TB na kũrĩa augĩte atĩ Wairimu erekeire gũthimwo mĩrimũ ĩno yothe amenyeke nĩkĩĩ gĩthumbũraga mwĩrĩ wake. Oho rĩu Lea Nyamboke nĩ ahithũrĩtie atĩ Karangû wa Mũraya na ũrĩa ũĩkaine ta ithe wa Wairimu kwa ihinda rĩrĩ akoretwo arĩ absent maica-inĩ ma Wairimu o kuma last year o kinya kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa atatarĩirie what happened na nĩgetha Karangû akorwo akĩraihĩrĩria Wairimu wake for a while. Si kwa ubaya Karangû alienda sijui hata mimi sijui nafikiri mwisho walionana mwezi wa 10 last year na Wairimu. Mimi ndio niko na huyu mtoto. Nini tena Wairimu leo tikai gutira mugitagi mundu. Ni njukire leo tanyina wa mwana. Wene ta ithiri hali yake hotire tutigeti ndo hutuke mwetereire. He mwini wa robo gire to guikara ginya to kueneke. Ni twara uke yito gwe moko ine mazuri ata. Rĩu Lea nĩ orĩtie andũ arĩa mendete Wairimu wa Karangû mamũteithĩrĩrie athondekwo na ona mamũnyitĩrĩre na njĩra ya mahoya. Ndũkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Mwĩroreri ngũcokerie ngatho. And if you haven't subscribed, kwĩhoe ũsubscribe na wĩkĩre on ka notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe twĩna video nĩ ũrĩmenyaga.